Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Thomas Aquinas. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma marũa kũrĩ Ahibirania ikũmi, kamũhari ga 19 nginya ka 25. Nĩ ũndũ ũcio aarĩ na ariũ a Ithe witũ, rĩu twĩ na rũtha rwa kũingĩra nginya handũ harĩa hatheru mũno nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu. We nĩ atũhingũrĩire njĩra njerũ na ya muoyo ahĩtũkĩire gĩtambaya-inĩ, na ũguo nĩ kuuga agĩtũhingũrĩra njĩra ahũthĩrĩte mwĩrĩ wake we mwene. Ningĩ twĩ na mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene wa gũikara nyũmba ya Ngai. Kwoguo rekei tũkuhĩrĩrie Ngai twĩ na ngoro ĩtarĩ ũcuke, twĩtĩkĩtie kũna, twĩ na thamiri ĩtarĩ na mehia na mĩĩrĩ itũ ĩthambĩtio nĩ maĩ makembu. Rekei tũrũmie mwĩhoko ũrĩa tuumbũraga tũtegũthangania, amu Ngai ũrĩa watũheire kĩĩranĩro nĩ mwĩhokeku. Ningĩ rekei tũteithanagie na twendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ na twĩkanage ciĩko njega. O na ningĩ tũtikae gũtiganĩria mũtugo wa kũnganaga hamwe ta ũrĩa andũ amwe mareka. Handũ ha ũguo, rekei tũũmanagĩrĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ ũndũ nĩ mũĩ atĩ mũthenya wa Mwathani nĩ ũrakuhĩrĩria. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo icokia. Kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa makũmaathaga, wee Mwathani, kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa makũmaathaga, wee Mwathani. Thĩ nĩ ya Mwathani na indo iria ciyũire kuo, mabũrũri mothe o gwata arĩa mamatũire. Nĩwe wakĩte gĩtina kĩayo maria-inĩ, agakĩmĩrũmia ĩikare maĩ igũrũ. Icokia, Kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa makũmaathaga, wee Mwathani. Nũũ ũngĩambata kĩrĩma kĩa Mwathani? Nũũ ũngĩkĩrũgama harĩa hake haamũre? No ũrĩa wĩ na moko na ngoro theru, ũrĩa ũteriragĩria ũndũ ũtarĩ guo. Icokia, Kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa makũmaathaga, wee Mwathani. Ũcio nĩwe wa kwamũkĩra kĩrathimo kĩa Mwathani, akĩamũkĩre ũthingu harĩ Ngai mwene ũhonokio. Kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa mamũmaathaga, arĩa marongoragia ũthiũ waku, Ngai wa Jakubu. Icokia, Kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa makũmaathaga, wee Mwathani. Rwĩmbo rwa Injiri. Alleluia, Alleluia. Mwathani ekuuga ũũ, Mũndũ anũmĩrĩra ndarĩgĩaga na nduma, ĩndĩ arĩgĩaga na ũtheri wa muoyo. Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 4:21 nginya 25. Yesu agĩthiĩ na mbere akĩmeera atĩrĩ, No anga kũrĩ mũndũ wakagia tawa akaũkunĩkĩria na irebe kana akaũiga rungu rwa ũrĩrĩ? Githĩ ndũigagwo handũ igũrũ? Kĩrĩa gĩothe kĩhithe nĩgĩkonanio ũtheri-inĩ, na kĩrĩa gĩothe kĩhumbĩre nĩgĩkahumbũrio. Akorwo mwĩ na matũ ma kũigua, kĩiguei. Ningĩ akĩmeera rĩngĩ atĩrĩ, Menyagĩrĩrai ũrĩa mũiguaga. Nĩ ũndũ kĩgeri kĩrĩa mũgeranagĩra nakĩo, nokĩo o na inyuĩ mũkagererwo nakĩo nĩ Ngai na mũkĩrĩrĩrio. Mũndũ ũrĩa wĩ na indo nĩakaheo ingĩ, no ũrĩa ũtarĩ, o na kĩrĩa e nakĩo nĩagatunywo. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia wee Kristo. Mũtheru Thomas Aquinas aarĩ batĩrĩ wa kĩũngano kĩa Dominicans na aarĩ mwandĩki wĩ gatũ wa maũndũ makoniĩ ndini na maũndũ makoniĩ mũthingi wa morutani ma kanitha ma wĩtĩkia na mũtũũrĩre mwega. Thĩinĩ wa wĩra na ũtungata wake, nĩahingirie ũrĩa marũa kwĩ Ahibirania matwĩra, Atĩ tũkoragwo twĩ mũhano mwega wa wendo na tũgateithanagia gwĩka ciĩko njega. Na o ta tawa ũrĩa ũigagwo handũ igũrũ ũkahe ũtheri arĩa othe me nyũmba, ũtũũro witũ o naguo no mũhaka ũkorwo wĩ ũtũũro wa ũtheri, nĩguo arĩa matuona makagucĩrĩrio nĩ ciĩko citũ njega kwa ũkumio wa Ngai. Na angĩkorwo nĩ tũkwenda thĩ ĩno ĩiyũrwo nĩ wendo na thayũ, no mũhaka tũhande mbegũ icio thĩinĩ witũ. Kwa ũguo eheria irebe, ũtheri wonekane. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.